Tũngionire aciari aya na mbeũ njĩthĩ methaite na indo cia wira ta macembe, theci, icakũri na thururu, waya gwĩciria mathiĩte kĩbarũa nĩguo mũndũ ainũkie mũtu gwake rũcinĩ. Ndĩ aca amu uma mũrũrũngano wa aciari arakaru, kanini na kanene, othe marorete thukuru-ini ũyũ wa Likii ũrĩa ũrĩ tauni-ini ya Nanyuki na ũkoretwo ũrĩ hatĩka-inĩ ya kuhingwo thutha wa kurutirwo mukana nĩ maabithaa a ugima wa mwiri kumana na cioro gũkorwo ithũkĩte. Tondũ health yaugĩte by rũciũ Friday cukuru nĩ gũkorwo ĩkĩhingwo. Ũrĩa ndingĩre kuga mũno nĩ atĩ tũtikũmbũrĩmana na ici ti siasa, no uma nĩ atĩ cioro icio ũrĩa ndaugĩte ira ti bomu iraikĩrio kana ngurunĩti, nĩ kaũndũ gakoretwo kwa ihinda inene. Nĩ tũrahoya cukuru board ĩno na aciari hamwe tũtuĩke a kũrorwo infrastructure cukuru ĩno. Cioro ici ikoretwo irĩ ũgwati kũrĩ arutwo thukuru-inĩ ũyũ, na nĩkĩo rũhonge rwa ugima wa mwiri rũrarutire mukana wa kũũhinga amu ciana ciahota gũkuĩra kuo. Niĩ mũtumia tani nyuma irima ndanenogete mũno kwanja tũrĩa atimia erĩ hana ũyũ tũrokire na nduma tondũ no mũhaka mũciari no mũhaka nyenje. Thukuru ũyũ ũrahetwo thikũ 2 tu ũkorwo ũkinyanĩirie ikĩro harĩ cioro iria ciana irahũthĩra, na kwaga ũguo ũhingwo, na kuona matirĩ na mbeca cia kũrĩha andũ a kwenja cioro, maroka o ene kũruta wĩra ũyũ nĩguo ciana ciao itikae kwaga gũthoma. Cukuru ĩno ya Likii ĩtakoragwo na mbeca iria itengagwo cia development. Tondũ takoragwo na mbeca iria itengagwo. Ndarenda kũmenya wĩra kana nĩ wa county government kana nĩ wa MP we arenda wĩra mũrute, na nĩkĩo tũnyitanirie ũmũthĩ tũgũo tũgũkwĩra atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ tũmakuĩre mũtharaba na rĩkorwo rĩrĩa mbere na rĩa mũico. Thutha wa kuona ũrĩa aciari aya mathĩnĩkire, andũ a wendi mwega nĩ merutĩire na kũmateithia na kwenja marima ma cioro ici na matinga, gũkũ makĩhoya atongoria ao kũmateithĩrĩria kũrĩkia na kũgacĩrithia cioro thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũrigĩrĩria ũgwati ũrĩa ũngiumana na kũmomoka gwa cioro iria irĩ ho kahinda-inĩ gaka thukuru-inĩ ũyũ. Ni sana kwa sababu tuko na viongozi wako pale, lakini mtoto anaenda choo, hata wewe mwenyewe ukiingia uwezi tamani kuitumia kwa sababu inakaa mbaya sana. So wazazi wakifanya toilet leo, serikali naye kuja ifanye kitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.